Eria wanyonaga Gotiare Ono Yanyonire Eria Waiwe Kalatare Elohimu Enewoe Ewodo Odo Tarekedo Okamo Tuamo Tariwani Tiare Oeno Deidio Kai Tiare Oeno One more time, Elohimu, Elohimu, Negoeka, Hemodo, Tarekedo, Okamotua, Tariwa, Twabararia ritwa riaku nitwaiga gutire yohana tawe ni wega ni undu wa gutwabararia ni wega ni undu wa gututeithia Jesus we exalt you we glorify your name Jesus Shaniana Magadabo we give you glory Jesus Shedadadabo Sagada Mayanda Rabanaza Moshire mayande reboniande shigadadada basana mayanda rabana tumia ore awale mweya neoire sufaya maguta hakego amagoro de magu hagego Kiugaga Motumia Ore Aware Mweya Neoire Sufaya Mahuta Hakego Amagoro Ine Magu Hagego Daida Kiugaga Woi Moadani Dago Daida Ojibwe Matata Mama Idori Makoa Magoite Kera Ojibwe Dago
Ramasea Higoratu Mogabo wako Reketo bararie kai witoro shinero omode Reketo mo bararie oyo mwene moyo wito. We worship you, oh God. Sea Ramasea Wewe kai wa mwanya Nekioko edureire Kai gesike goeto Konaiti guaga Ihoyare akwano koi Ganera harewe Sore akeke oragera Nyodeine sianina Wewe gai wa mwanya Nekioko edureire Kai gesike goeto Konaiti guaga Ihoyare akwano koi Ganera harewe Sore akeke Odiku no horeri Uriokora gonaguo Ikewe siria mono Neonyina inagia Mekere amaodo Otiganu akwanawe Notadena igo Odiku no horeri Uriokora gonaguo Ikewe siria mono Neonyina inagia Mekere amaodo Higora kanua gwaku muhere Wewe gai wa mwanya Kai gesio de ikegweto Kona itigu waga Nare hona ria kona yako kai Noko Wewe gai Gesio de ikegweto Kona itigu waga kai Ihoyare akoreno yako Noko Notoine siandira Igorore amauto modewe Vegai Vekaga Magegania Shedelemosa Shedabaya Neremosa ya Rekatana Masede Baganderemosa ya Rekomenya Terawe Igoro Wekai Wekaga magegania kai wako Wehorete Nanekeo Yakweno Yekeno Nekomenya Higono Wekai Wekaga Wehorete Nanekeo goreno yako Rosine na norwega kai wako Wekeno Nekomenya Nareu Nigeda Kumenye Niño neteo Reweka
Never
Lord, we know that you are able to do in the name of Jesus. Yakwa kumagoro yakwa thĩinĩ nĩwe ũnginyĩtie. Inua mikono yako, sema amũkĩra ngano ciakwa kumagoro yakwa thĩinĩ nĩwe ũnginyĩtie. Amũkĩra ngano ciakwa kuma ngoro yakwa thĩinĩ nĩwe ũnginyĩtie. Amũkĩra ngano ciakwa. Nataka ukapate dakika yako moja uambie Bwana ya kwamba apokee sifa na utukufu kutoka kwa kinywa chako. Ni kwa mambo makuu na maajabu ambayo amekutenda asubuhi ya leo. Shukuru Bwana, mwambie ni asante. Apia Bwana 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 ni asante. Father, we worship you Jesus. Heshima na mamlaka ni zako. Tunakupa sifa asubuhi ya leo. Baba, tunaliinua jina lako Yesu. Tunainua jina lako Jehova. Tunainua jina lako Yesu. Tunainua sifa zako Baba. Tunainua sifa zako leo. Tunainua sifa kwako Baba. Pokea sifa na mamlaka Baba. Umeinuliwa zaidi ya yote Baba. We give you glory my Father. Heshima ni zako Baba. Heshima ni zako Yesu. Heshima ni zako Nabii. Heshima ni zako leo. Heshima ni zako Baba. Heshima zote ni zako. Pokea sifa Baba. Pokea sifa Baba. Pokea sifa leo Baba. Pokea sifa leo Jehova. Pokea sifa leo Baba. Pokea sifa Jehova. We give you honor and glory Lord. We give you honor and glory Jehovah. We praise your name Abba Father. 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 We pray for your mercy so long. Have your way in our service today. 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 We are here for you, God. We are here for you, Abba Father. We are here for you, Jesus. We are here for you today. We glorify you, Abba Father. We worship you, Jesus. We worship you, Jesus. Tunakupa sifa Bwana.
tunakupa sifa leo Baba. We glorify you and Baba Father. Pokea sifa zote Baba, pokea sifa zote Yesu, pokea sifa na mamlaka Baba. Umeinuliwa zaidi Baba, umetukuka zaidi ya yote Baba. We give you glory and honor my Father. We give you glory and honor my Father. We worship you Jesus. We praise you and Baba Father. Pokea sifa Baba, pokea kuinuliwa Jehova. Tunainua jina lako. Fungua sauti yako kwa maombi, fungua sauti yako kwa maombi, fungua sauti yako siku ya leo. Waambie Bwana ametamalaki, waambie Bwana anastahili sifa, waambie Bwana anastahili kuinuliwa, waambie Bwana kwamba anastahili kuabudiwa. Baba, tunaliinua jina lako, tunasema unastahili Baba. Hakuna kama wewe Bwana, umeinuliwa zaidi ya yote, umeinuliwa zaidi ya yote, umeinuliwa zaidi ya yote Baba. Hakuna kama wewe Bwana, umetamalaki nabii, umetamalaki Jehova, umeinuliwa zaidi Baba. Tunakupa sifa leo, tunakupa sifa leo, tunakupa sifa leo, tunakupa sifa leo, tunakupa sifa Baba, tunakupa sifa leo. Come and do my Father, come and do my Jesus, come and do my Father, come and do my Jesus, come and do my Father. We glorify you and name of God, a miracle working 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 God. Our Father, we care for you. Have your way in our service today. Come and do my God, come and do my Jesus, come and do today, come and do in our service. We glorify you and name of God. We are here for you, Jehovah. We are here for you, my Father. We are here for you. We are here for you, Lord. We are here for you, Jesus. We are here for you, my Father. We are here for you, my Father. We are here for you, my Father. A miracle working God, a miracle working God, a miracle working God, a miracle working God, a miracle working God. We call upon the heaven now. We call upon the heaven. We summon the heavenly kingdom. We summon the heavenly kingdom. We declare the doing of the Lord. We are here receiving your power, your power and your authority. We are here for you, Jesus. We are here for you, my Father. We are here for you, Jesus. We cry for your mercy, Lord. We cry for your forgiveness, our Father. Pokea sifa Bwana, wakuinuliwa na kuabudiwa, wakuinuliwa na wakuabudiwa, wakuinuliwa na wakuabudiwa. Jehova Jireh, my God, my Father. Mabuda badadadada, zakatala baba bazeketa, liketekete. My God, my Father, my God, my Father, my God, my Jesus. Niwe kutolera, niwe kutolera kai. Niwe
gwe wohonagia mĩrimũ worahimaga andũ aku Ngai niwe ngũtũũrĩra Mwathani we niwe tũgũtũũrĩra Ngai we niwe tũgũtũũrĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. We give you honor and we give you praise, Lord. Heshima na mamlaka ni zako Bwana, uliyeinuliwa zaidi ya yote Bwana. We niwe tũgũtũũrĩra. Come and take over today. In our service we call upon your kingdom to come. Yes, Lord. We are here for you, Jesus. We are here for you, Lord. We cry for your mercies. Yes, Lord. We are here for your forgiveness, O Lord. Yes, our Father. And also we are here for your blessing, our Father. Yes, Lord. When we tũgũtũũrĩra Ngai ũtangĩtarĩrĩka ũrĩa ũhana hinya wa gĩcoka gĩaku tambũrũkĩte thĩ yothe Mwathani, hinya waku ũrĩa ngũkoragwo matu-inĩ rĩu nĩguo tũrabatara Ngai witũ, twarũgama tũigane we nĩwe tũgũtũũrĩra, we nĩwe tũgũtũũrĩra. Come and take over today. Come and take over in our service. Come and take over, Papa. Where they were tũgũtũũrĩra. Our heavenly Father, we are here for you, Lord. Come and do, my Father, what only you can do, my Father. Come and do your miracle working work. You are wonders, O Lord. My God, we are expecting from you, God. The mighty name of Jesus. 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 We worship you, Jesus. Riketere baba sokotaba. Rabara badige zekabali. Rimekete baba baba zeketa. Rabara zimeketa balo zadara. Riketekete riba. Rimeketa baza. Jehovah Jireh abaziketi. Come and do, my Father. Come and do, my Jesus. Come and do, my Father. Come and do, my Father. We are here for you, God. We are here for you, Jesus. We are here for you today. Tunakugoja Bwana kama vile walinzi wanavyokuja asubuhi. Baba, tunakugojea katika mioyo yetu. Speak to our mind, oh God. Speak to our soul, Jehovah. We are here for you, God. We are here for you, my sister. Have your way, my Father. We need you today. We need you today, my Father. We need you today. Come and lay my Jehovah. I need you, Jesus. I need you, Abba Father. I need you, Jesus. I need you, Abba Father. We need you in our service today. We need you in our service today. My God and my Father, we are here for your blessing, oh God. A miracle working God. A miracle working God. A miracle working God. God above all. You are the mighty Redeemer. You are the mighty Deliverer. You are our Savior, Jehovah. Our Master, our Savior. Our Father, our King. Our Jehovah Master. We cry for your mercy, Lord. Come and take over, Jesus. Come and take over, Jesus. Come and do to your people today. Come and bless them, my Father. We are here for you, Lord. We are here for you, Jesus. We are here for you, Jesus. We are here for you, Jesus. Listen to our cry, my Father. Listen to our voices, oh Jehovah. We are waiting for you, God. Come and take over. Come and take over, my Father. Come and take over, my Father.
Remember your people today. Remember your people today. They are gathered on this altar. Remember them today, my Father. Remember they are today, God. Remember they are coming, our Father. May you remember them today, Father. Come and do, Jehovah, what no man can do in their life. We are here for you, God. Baba, tukumbuke siku ya leo. Jehova, tukumbuke siku ya leo. Jehova, tukumbuke siku ya leo. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. I register every person. I register every person. I register every person on this altar today. May you bless them, our Father. They are here for you, God, my Father. May you remember them, Jehovah. May you do for them, O King of Glory. I register every voice. I register every voice. I register every voice. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Father, remember us today. We worship you, Jesus. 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 Do kahe toke mwabani. Oh, jiwe. Twahoya ugicerera andu aria angi Ngai ndugatuhetuke nitwini urakairwo ni tunua tuingi muthenya uyu wa umuthi. Unapozuru wengine Bwana, tunaomba usitupite. We are here, God, because we need you, my Father. Usitupite Mwokozi. Ngai ndugatuhetuke. Baba, ndukarekererie Ngai wa kigongona tugwite o githiaga itikira tu guthikiriria na kuigwa mukayo watonwa twitu nitukubatarite. Werire ndungata yaku Musa yambararie guoko na rĩo Isiraeli rĩkĩhotana. Rĩu ithuĩ na ithuĩ twahoya guoko gwaku kũrotambũrũka igũrũ ritũ. Mwathani wĩtĩkĩre gũtũhotanĩra tondũ wĩ Ngai mwega. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai thĩ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nasema amina. Nasema amen.
Na wewe useme amina. Amina. Wena uhurire Ngai witu rwega. Hallelujah. Kama umeketi naomba na ukasimame. Kama hauna ulemavu yoyote ama kama hujashika mtoto, just stand with your feet. Kwa sababu it is the day that God will bless you. I want to read a verse for you in the book of Psalm 68 verse 7. Na ndijui Ngai witu ni gwika na Ngai witu ni kuhotana tondu mwihokeku. Njira imeni yaku njega. Amen. Ndenda wambe utige uhoro wa njana kuu na heho na mbura na minoga yako inaira nuranyita nora dancire muno ndenda utigana na maundu maira uke momuthi. Yesterday is gone, tomorrow we are here with God. Yes. And whatever you are calling God for, he will answer. Kila kitu unabatara Ngai gwika. Amen. Kuja kabla nisome hili oka munaviwa Ngai yeni oka kuja hapa amina. Praise God once again. My name is Ivana Modoni Juguna Prophetess, and I have a song. You came once again for someone likes me, and lovely as I am. You came for someone likes me, and lovely as I am. I could never thank you more than enough for all you've done for me. You came for someone likes me, and lovely as I am. You came for someone likes me, and lovely as I am. I could never thank you more than enough for all you've done for me. You came for someone likes me, and lovely as I am. You came for someone likes me, and lovely as I am. I could never thank you more than enough for all you've done for me. You came for someone likes me, and lovely as I am. You came lovely as I am. You came for someone like me, lovely as I am. You came for me. Inua mikono, sema hallelujah. Can you celebrate Jesus? Can you celebrate God?
Abba Father, we worship you, Jesus. Angikorwo Ngai ni okeire uyu ri acareke tuiguithania andu a Ngai. Angikorwo rucini rwa muthi ni okeire uyu iwe nawe, God has came for you today. Baba amekuja ni kwa sababu yako. Inua mikono yako mbele za Bwana. Bwana ninetwagotea for everything that you have done for our life. Ngai witũ nĩtwagotea nĩtondũ oya wĩkĩte. Ngai nĩtwakwambararia. You have been faithful to us, O God. You have walked a journey with us, O King of Glory. We glorify you, my name, O God. You have done as good, O Jehovah. The mighty name of Jesus. Oh, hallelujah. Oh. Amen. Can you celebrate our prophetess? Thank you. May the Lord bless you. You can do better than that. Inua mikono na shangwe. Celebrate Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Amen. Amen. Celebrate our prophetess in making, the mighty name of Jesus. Our prophetess in making. Hallelujah. Ucio niturikanagĩra nake laini ndaiguĩra ũkĩra hau itherũ akĩigua laini yaikũrũka itherũ kuona nginya na yukomboekete na no aigua angĩkorwo kire for him, for her, he will come for you. Yes. May God come in your life. Amen. Wacha nikusomea maandiko iko hapa, then kutoka hapa I proceed. Sasa nimekusikia. Sasa tuko pamoja. Dadili yako ilikuwa siothe. Haki na nimewamiss. Aigua ndimumizite Ngai. Nimewamiss. Na aigua ndimumizite. Haki nimewamiss. Ngai. Koigwa mugambo waku Ngai, mugambo waku na manurĩino Nĩnjiguĩte mĩgambo mĩingĩ mbere no ritarĩ ngwĩna ũtarĩrie mugambo waku na manũgarũraga kwenda kũigua mugambo waku Ngai, mugambo waku na manũrĩino wakinya kuonegwa mukirie toro aigua mugambo wakwa kiarahuka nawe okemera muhoreire kwenda kuigwa mugambo waku Ngai, mugambo waku na manũrĩino nĩnjiguĩte mĩgambo mĩingĩ mbere no ritarĩ ngwenda ũtarĩrie mugambo waku na manũgarũraga kwenda kuigwa mugambo waku Ngai, mugambo waku na manũrĩino nĩnjiguĩte mĩgambo mĩingĩ mbere no ritarĩ ngwenda ũtarĩrie mugambo waku na manũgarũraga. wewe piga kakita kidogo hivi
Kagita kidogo. Kagita kidogo. Pomeke yumaga mwana namwe Ekea gwakane kea kumomora Kiwene yaku gai wakwa Maria mugamba waku charahoke Mugamba waku na mane ugarura Kwenda kuigwa Mugamba waku gaigwa Mugamba waku na mane ureina Noritarere kwenda utare Mugamba waku na mano Kwenda kuigwa Mugamba waku gai Mugamba waku na mano reino Noriwete Mugamba mikembere koi Noritarere kwenda utare Mugamba waku na mano Kwenda kuigwa Mugamba waku gai Mugamba waku na mano reino Netiwete Mugamba mikembere koi Noritarere kwenda utare Mugamba waku na mano aronaga Wapisha kwenda bi. Celebrate Jesus. Hallelujah. Celebrate Jesus. We celebrate you, Jesus. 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 Wapisha kwenda bi. Hallelujah. Leo tu Kenya Kamoteini. Sasa tumefika Kamoteini. Si hata wewe umesikia hivyo. Mwadhani ya rogo shwo. Nataka kusomea neno then kutoka hapo tukie kwa sifa. Na hili ndilo neno lile litakupeleka kwa wiki mzima. Ukitaka kujua vile Mungu huniongoza, ukikaigwa kihoya rushine, ukamenya ndio hoya na laini ya Ngai uri okunjariirie. Ukikaigwa kithoma kigo kia mbere, tiga gia kuhunjia, ukamenya kigo kiu nikio kiuma gia kigongona. Na kiona kana nyambagia na kiugo na ngakifadhaura wega kuringana na uria Ngai ekuhotithia. In the book of Psalms 68 verse 7 to verse 11. Ukiwa tu umesimama, usiketi, nataka tu usimame. Hederia we Ngai wathire utongoretie andu aku. Igwa, hederia we Ngai wathire utongoretie andu aku. Riria we wathire utuikaneirie weru. No githie we utuikaneirie weru-ini. Thene thingithire. Newe githingitha. Nario iguru rikiuria mbura. Na wona the arikia guthingitha, iguru rikihinguka ukiuria mbura. Ni undu wa guka kwa Ngai wa Sinai. Ni undu wa guka kwa Ngai wa Sinai. Guka kwa Ngai wa Israeli. Guka kwa Ngai wa Israeli. Amen. Ni wairirie mbura kwa uingi. Ukiuria mbura kwa uingi we Ngai. Ukinyotara bururi waku uria wang'arite. Warekia kuria mbura ukinyotara bururi waku uria wang'arite. Andu aku Rugama. Si mimi nasoma. Kwa nini wewe unakimbia? Wacha turudie tena. Ilo sio ngene kigo kia wiki eno. Naona taikaja ndio kama ukirio kama ina kigo kia wiki eno. Yo hagutaha. No yo egutharikira. The Bible say hidiria we Ngai wathire utongoretie we wathiaga utongoretie we Ngai wira waku ni gutongoria wathiaga utongoretie andu aku koguo arugama tukarugama atua guthii waku mandiko makoiga atiriri utituikaniria weru-ini utongoretie andu aku no wathiaga ugituikanagiria wakora mundu e weru-ini
agakurumirira wakora mundu eweru-ini agakurumirira tondu we ni utwikanagiria kuria guothe kwi weru kuria guothe kwi weru we ni utwikanagiria ria we mwathani wathire utwikaniirie mwathani arogocwo Ngai arotwikaniria muturire-ini waku riria we Ngai wathire utongoretie andu aku ndarugama kigongona-ini wiki iria turaingira Ngai arogutongoria wiki iria turaingira Ngai arogutongoria Ngai agutongoragie maundu-ini mothe Ngai arothiaga agutongoretie wathire utongoretie andu aku ugithie nao utwikaniirie kundu weru-ini weru-ini ucio wi thiini waguo Ngai arogutwikaniria Ngai arotuma utwikanie Ngai arotuma utwikanie weru ucio Ngai arotuma utwikanie wathire utongoretie andu aku na waria mari weru-ini ugithie umatongoretie ndarugama kigongona-ini ndarugama muthenya wa umuthi no ukorwo wi weru-ini no ukorwo wi weru-ini no Ngai ni aratwikania thiini wa ritwa ria Jesu thiini wa ritwa ria Jesu thiini wa ritwa ria Jesu ndahoya Ngai atwikanirie weru-ini ucio uragerera utho-ini ucio uragerera Ngai arohetukira thiini wa muturire waku in the mighty name of Jesus in the mighty name of Jesus in the mighty name of Jesus wathani arogocwo we wathire utongoretie andu aku we wathire gutongoretie wira waku ni gutongoria ndahoya Ngai amutongoria wiki ino ndahoya Ngai amurathime wiki ino ndahoya kirathimo kia Jehova kirotwarana na inyue wiki ino kiria giothe uhoete Ngai arogutongoria ndoiga Ngai agutongorie wega-ini wothe Ngai agutongorie uru-ini wothe Ngai agutongorie weru-ini wothe Ngai agutongorie Ngai arogutongoria sijui kama umenielewa ni muranyita praise we wathire utongoretie koguo ndiari ndi wiki ndari na Ngai ona we ndugukorwo wi wiki Ngai kwi mundu urathirorera ndoiga wiki ira turaingira Ngai arogutongoria we wathire utongoretie andu aku muraini wa Kanane koiga atiriri na riria wamatongoririe ni tondu wa mukinyo wa makinya maku ni tondu nginyo ciaku ciakinya ni kumenyekanaga ni ngukwira na ngucokerere ngwire Ngai aikaraga iguru gite giake kionene ki matu-ini no thi ino tuturaga niguo ikinya ria Ngai rikoragwo atwikanagiria weru-ini otoria ambataga irima-ini ndahoya ikinya ria Ngai rirothie rikwaramiire wega wa Ngai urotwika kirathimo hariwe hoya guoko na iguru ndakunathira muthenya wa umuthi wiki ino Ngai arogutongoria makinya makeri arotwika makinya maku kuria guothe uguthie Ngai arogutongoria uria wothe urikaga wega wa Ngai we hamwe nawe ndagutangathira urotongorio ni makinya ma Ngai urotongorio ni makinya ma Ngai urotongorio ni makinya ma Ngai na we tukira kundu kwi weru thekainaina ndoiga thekainaina watongoria kundu kwi mwaki wathie kundu kwi mbara wathie kundu kumite wathie biacara iri hakuhi guthira thi yothe kainaina na wona thi arikia kuinaina iguru rikahinguka nario iguru riahinguka Ngai akarekereria mbura ndarugama kigongona-ini ndatangatha na Ngai ndarugama kigongona-ini ndatangatha na Ngai may the Lord remember you in the mighty name of Jesus in the name of Jesus kuria guothe uguthie Ngai arogutongoria ndirira andu aya Ngai tathikiriria uria ndiraigua toni thikiriria tathikiriria uria ndiraigua kuria guothe uguthie Ngai agutongorie makinya makere matuike makinya maku
waikira wero-ini wina Ngai, waikira mbara-ini wina Ngai, biashara-ini yaku wina Ngai, family-ini yaku wina Ngai, tongorio ni Ngai. In the name of Jesus. Aya guoko gwaku na iguru mwathani ndongoreria andu aya mawira-ini mao makiumagara mwathani utume mone wega biashara-ini ciao Ngai, tume maurĩrwo nĩ mbura ya kĩrathimo. We waingĩrire werũ-ini na hinya wa makinya maku thĩ yothe ĩkĩinaina, thĩ yothe ĩkĩinaina, kũrĩa guothe ũrĩthiaga mathĩna makainaina, mĩrimũ ĩkainaina, mbara cikainaina, nĩ tondũ wa ikinya rĩa Ngai. Ndagũtangathĩra wiki ĩno we nĩ ũkuona wega, ndagũtangathĩra wiki ĩno we nĩ ũgũcemania na Ngai, ndagũtangathĩra wiki ĩno Ngai nĩ agũgũtongoria. We wĩ mũrathime makĩria ma kĩrumi, ukiumagara we mũrathime, we wĩra-inĩ we mũrathime, we kĩhiko-inĩ we mũrathime. I declare you are blessed, the blessed of the Lord. I declare you are blessed, blessed of the Lord. I declare today with authority and with the power, wiki yaku rĩ nĩkwagĩrĩra. I bless you today, I bless you today, I bless you today. I declare favor, I declare favor, I declare favor. Wiki ĩno yothe utwarane na Ngai, wiki ĩno yothe utwarane na Jehova, kũrĩa guothe ũgũthiĩ wone guoko kwa Ngai. I declare you are blessed, the blessed of the Lord, the mighty name of Jesus. Nataka uinue mkono wako mbele za Bwana. Ngai arotwarana nawe. Wathani magũrũ ma andũ aya makinyangĩte kĩgongona-inĩ, na nĩ ngwenda kũrathĩra magũrũ maya kũrĩa wiki ĩno yothe mekũingĩra, kũrĩa wiki ĩno yothe mekũhungura andũ aya mone kĩrathimo. I declare with authority, as I declare with the power, as I declare with the word of God, as I declare in a prophecy, as a prophet of this house. I declare today, may the doors open, may the doors open, may the doors open, may the door of heaven open, may the door of heaven open. Igũrũ rĩrohingũra mĩrango, igũrũ rĩrorekereria favor thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Blessed you are as you go out, blessed you are as you come back. Wewe kwa wiki mzima na kutangazia baraka, na kutangazia baraka kwa wiki mzima, na kutangazia baraka. Unapoingia kwa biashara yako, unapoingia kwa kazi yako, unapoenenda kila mahali, kila kona over the world, kila maeneo unapotembea, you are blessed of the Lord. Wewe ni mbarikiwa kwa Bwana, na Ngai arokũrathima. Hebu inua mkono wako jiwekele kwa kichwa. Father, I declare with authority and with the power, your people are blessed for coming to this altar. Kwa sababu ya kuingia kwa lango lako, kwa sababu ya kuingia kwa madhabahu yako, ninaomba ya kwamba na wakabarikiwe Jehova, na wakafungukiwe na njia. I call them the blessed of the Lord. I declare them they are the blessed of the Lord. Leo ninawatangaza hawa ni wabarikiwa katika jina la Yesu. Katika biashara zao hawa ni wabarikiwa, wanapotoka na kuelekea Baba wamebarikiwa, wanaporudi mahali wametoka hawa wamebarikiwa. Ninawakamatia anga, ninaiashiria baraka, ninasema kutoka dakika hii, nothing will hinder them from seeing the blessing. Hakuna ya kufunga baraka, lakini wamebarikiwa. Naomba kutoka dakika hii, wale wamekuja kwa madhabahu, wale wako online, wale wako kwa mataifa, wale wametembea ulimwengu, nasema leo wao ni wabarikiwa katika jina la Yesu. Ngai arotwaranaga na inyuĩ, Ngai arotwaranaga na inyuĩ, Ngai arotwaranaga na inyuĩ, Ngai arotwaranaga na inyuĩ. Ndakwĩra Ngai, Ngai atwaranage nawe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Hebu sikiza hii mstari wa 9 inasema, Nĩwoiririe mbura kwa ũingĩ we Ngai. We niwe woiririe mbura kwa ũingĩ. Ũkĩnyootera bũrũri ũyũ. We niwe woiririe mbura kwa ũingĩ. Koguo heanaga mbura nyingĩ na mbura nini. Niwe heanaga mbura ya kĩmera na niwe heanaga ya rũthithio. Niwe heanire manyunyu rũcinĩ na niwe ũkaheana ya kĩmera. We uragia mbura nyingĩ we. We Ngai, Ngai wĩkwarĩria Baba, we Ngai woikaire igũrũ, we niwe ũtũmaga kure mbura nene. Mbura nyingĩ yuraga nĩ ũndũ waku.
uingi wa matata niwe mwathani Neguo. we hinguraga mirango yaku we no muthe turaririo horo wa open heaven. Yes. Anga ambayo imefunguka. Amina. Sijui kama unanielewa. Yes. we hinguraga iguru we ukoiga matata mabura maugwe Neguo. manjiriria kura ri oria marauga makongerereka Yes. igatuika mbura nene Amina. na mbura nyingi Amina. no ni kuri hindi uruthagiriria ukona thi ni kuma yumite na ina mungaro Neguo. ukarekereria matata manini Neguo. no riu hara twira atiriri we uragia mbura nyingi ndarugama kigongona-inĩ gĩkĩ ndakwambĩrĩria kĩrathimo kĩa wũingĩ Ngai arokuonekanĩra wiki ĩno yothe Ngai arokuonekanĩra ũronekanĩrwo na bande ĩno ũronekanĩrwo na bande ĩno ũronekanĩrwo na kĩrathimo Ngai arokũingĩhia ndiĩkanĩrwo itareka kũhunjia ndaigua kĩũndũ kĩoho gĩthaka ndahunjia mũraini wa ikũmi rauga atĩrĩrĩ andũ aku magĩkĩona gwa gũtũũra igua wauririe mbura nyingĩ tacoka kenda ĩrĩkie nĩ wairirie mbura kwa wũingĩ we Ngai wauririe mbura kwa wũingĩ we Ngai ũkĩnyotora bũrũri waku ũrĩa wang'arĩte ũkĩnyotora bũrũri waku we wĩ bũrũri we we bũrũri we bũrũri we bũrũri we nĩwe bũrũri we we nĩwe ũnyotete we nĩwe mũng'aru no Ngai auga ũũ oiririe mbura nyingĩ bũrũri ũkĩgĩa na kũnyotoka ndarũgama maũndũ-inĩ maku mothe ndarũgama as a voice of command arũgama as a prophet as a prophet of the house and I declare today thĩinĩ wa wagi wothe thĩinĩ wa gũtangĩka guothe thĩinĩ wa gũtindĩkwo nĩ maũndũ ndarũgama kĩhoto-inĩ kĩa Ngai ndarũgama kĩhoto-inĩ kĩa Jehova ndagũtangathĩra atĩrĩrĩ maũndũ maku marohingũka. Amina. Ndaria bũrũri maũndũ maku marohingũka. Amina. We bũrũri Bũrũri maũndũ maku rĩ marohingũka. In the name of Jesus. Umenye ahingũraga igũrũ mbura ĩkoira ahingũra umenye cabi cia igũrũ nĩwe ũkoragwo nacio ndangĩhingũra mbura nene ĩkoira koguo no ũkoragwo na cabi no hingũraga igũrũ ndauga we bũrũri igũrũ rĩrokũhingũkĩra we bũrũri igũrũ rĩrokũhingũkĩra we bũrũri ndakũhoera ũmũthĩ mbura nene ĩrokũnyotora ũronyotorwo nĩ Ngai wiki ĩno ũrathiĩ wiki ĩno tũraingĩra we bũrũri biacara-inĩ yaku wiki ĩno tũraingĩra we bũrũri tũkĩanjĩrĩria kiumia kĩa ũmũthĩ nĩgetha tũgacemania kiumia kĩngĩ ũgĩthiĩ ũguo na angĩkorwo ũrageragĩra werũ-inĩ makinya make matũme thĩ ĩthingithe nakuo kũrĩa ũgũkinya agũtũmĩre ũteithio wa mbura na nĩ mbura nene mbura ĩrĩa ĩhandagĩrwo na mbura ĩrĩa ĩgethagĩrwo biacara-inĩ yaku ũrocemania na overflow ũrocemania na favor mĩrango ĩkũhingũkĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ini kũhunjia kana gũthoma tathoma mũraigua ũcio ũngĩ ũraigua atĩrĩrĩ andũ aku magĩkĩona gwa gũtũũra arĩa marĩ werũ-inĩ rĩ arĩa mang'arĩte rĩ warĩkia kũhingũra igũrũ wauria mbura yuga ĩ andũ aku makĩona gwa Ngai arokuonera ũikaro mwarie. Amina. Sometimes dikana nĩ mũrajigua o sawa tathikĩrĩria andũ aku ũkĩmakomandĩra mbura nene ĩgĩũke kiura atĩ warĩkia kũmanyotora rĩ mũraini wa ikũmi kauga atĩrĩrĩ andũ aku magĩkĩona gwa gũtũũra makĩona gwa gũtũũra koguo nĩ kuga tene maratũũraga wilderness-inĩ tene maratũũraga ina desert-inĩ mũndũ kũndũ remote kũndũ desert-inĩ rũng'ũrĩ igũrũ no warĩkia kũmona ũkĩmonera gwa gwĩka atĩa ndakũhoera wiki ĩno Ngai arokuonera gwa gũtũũra. Amina. Ngai ndĩrarĩria ndauga atĩrĩrĩ
wiki no turaingira Amina. Ngai akuonera gwa gwika atia Gwa gutura. koguo nĩ kuga ndũrĩ wamenya kũrĩa ũngĩtũũra ciana cia Isiraeli rĩ irĩ werũ-inĩ mĩaka 40 koguo nĩ kĩ maretha nĩ gwa gũtũũra ciana cia Isiraeli werũ-inĩ mĩaka 40 koguo nĩ kĩ maretha gwa gutura matirĩ mona matũũra methaga no rĩrĩa makinyire kana ya Galili Ngai akĩmonera gwa gũtũũra ndahoya kuma rĩu ndagĩka ĩno in every situation in every situation in every desert remote position you are a desert position kuria guothe kũmũrũgũrĩ-inĩ igũrũ ũragerera Ngai arokuonera gwa gutura ndarũgama ta mũndũ wa Ngai ndoiga wiki ĩno Ngai arokuonera gwa gutura kuria guothe ũkumagara Ngai arokuonera gwa gutura korwo nĩ niĩ wainga guoko na igũrũ njuge Mwathani nyonera gwa gũtũũra Mwathani nyonera gwa gutura nyonera gwa gutura tu ngwĩre kwĩrĩ ũngĩkorwo wĩ werũ-inĩ nginya ũgatuĩka mũtungi wa rwĩmbo rũrĩa rwĩragwo nĩ njangĩte okũra nĩ ngwĩrira rĩ reke ngwĩre kwĩ hĩndĩ ũngĩtũnganwo na mathĩna nginya wĩigua ũngĩtunga rwĩmbo rũu no ũmũthĩ ndakwĩra ũũ we bũrũri bũrũri we bũrũri nĩ ũndũ wa gũka kĩgongona-inĩ nĩ tondũ wa kiumia kĩa mũthenya wa ũmũthĩ Ngai arokuonera gwa gũtũũra na ũrotũũra wonete wega Ngai arokuonera gwa gũtinda na watinda ũkona umithio Ngai arokũhe wĩra wa kũroka na waroka ũkona favor Ngai arokũhe biacara ya kũruta na waruta ũkona kĩrathimo Ngai akuonera gwa gũtũũra ndarathima arĩa me biacara-inĩ ndarathima arĩa mandĩkĩtwo ndarathima arĩa matarĩ wĩra ndarathima mũndũ wothe ũranjigua Ngai akuonera gwa gũtũũra na watũũra tu ũkonagĩra wega kuo Ngai akuonere nĩ ũngĩkĩaga gũkĩra na ũgethaga no ndũrĩ wona manjarĩtie no ũkĩrage gwetha na ndwonaga Israeli methaga njĩra ya kumaumĩrĩria Kanani na mationaga siko kwĩ handũ makinyire thĩinĩ wa Deuteronomy chapter 2 mũraini wa mbere wa kerĩ na wa gatatũ rĩ magĩkinya kĩrĩma-inĩ gĩetagwo kĩa Horeb kĩrĩma-inĩ kĩa Horeb gĩtagwo kĩa hema harĩa mokire makĩamba hema magĩtũũra ho nginya Ngai agĩthethũka we mwenyewe agĩũka akĩona andũ arĩa matwaraga hema-inĩ nĩ maiganĩrire maica-inĩ make mahema na tikwendekaga atĩa agĩũka agĩta Musa akĩmwĩra nĩ ngũkwarĩria thĩinĩ wa Deuteronomy 2 akĩmwĩra rĩu ngwenda ũthiĩ ũcokanĩrĩrie andũ othe ciana cia Isiraeli ũmere atĩrĩrĩ nĩ maikarĩte mũno hema-inĩ icio mambũre kambĩ macoke macenjie njĩra matiga gũthiĩ na kũu maretongoragia rĩu nĩ niĩ ngũmahũndũra akĩmera mehũgũre na thutha manjie gũcoka tondũ njĩra ya gũkinya kũrĩa mathiaga nĩ niĩ ndĩ nayo ndarũgama kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai arokũhũndũra angĩkorwo nĩ ũrathiĩte mũno Ngai arokũhũndũra akũrute hema-inĩ cia kũnyararwo akũrute hema-inĩ cia mathirĩ akũrute hema-inĩ cia mĩrimũ Ngai arokũhũndũra Ngai akũrute Horeb Ngai akũrute irĩma-inĩ cia Horeb Ngai akũrute hema-inĩ Ngai akuonie wĩikaro mwariĩ ndagũtangathĩra ũũ Ngai akuonie Ngai akuonie Ngai akuonie ha gũtũũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ verse 11 the Bible say tondũ verse 10 Ngai wĩ mwega rĩ igua nĩ tondũ ũrĩa Ngai wĩ mwega nĩ wahingĩirie arĩa mabataire mabataro mao reke twambe cokera hau nĩ tondũ ũrĩa Ngai wĩ kĩ wĩ mwega ndĩra tũthome tũrĩ andũ a kamũtĩ-inĩ cokera 10 na Gĩkũyũ tondũ wa ũrĩa we Ngai wĩ mwega rĩ nĩ wahingĩirie arĩa mabataire mabataro mao ĩro cionge Ngai witũ nĩ mwega Ngai witũ nĩ mwega ndĩna ka video ka wiki ĩno gegũkorwo gagĩthiĩ karakĩra gakauga atĩrĩrĩ harĩa ndĩrĩ ngũcokia ngatho tondũ Ngai nĩekũnduta ho amina reke ngwĩre Jehova ini ndarũgama kĩgongona-inĩ gĩkĩ mabataro-inĩ maku mothe
na thina waku wothe nĩ tondũ wa ũrĩa Ngai emwĩhokeku. Ngai arokũririkana ũmũthĩ nĩ tondũ wa ũrĩa Ngai emũrathimani, arokũrathima kuma thĩna-inĩ kũrĩa andũ matendaga tume harĩa matũtigire, no nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai emwega rĩ wewe ndauga ũguo kauga nĩũhingĩirie andũ aku mabataro maku, no nĩ tondũ wa ũrĩa Ngai emwega rĩ, nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai wakwa wĩ mwega rĩ, rĩu ũkauga nĩũhingĩirie nĩ ũndũ wa ũrĩa Jehova emwĩhokeku rĩ, nĩ tondũ wa ũrĩa Ngai emũtana rĩ, nĩ tondũ wa ũrĩa Ngai ehonanagia rĩ, nĩ tondũ wa ũrĩa ahingũraga njĩra. Ngai nĩatũhingĩirie, tũiga Ngai nĩatũhingĩirie rũcinĩ rwa ũmũthĩ, Ngai nĩatũhingĩirie mabataro. Oya gwaku na igũrũ ũguo Mwathani wanduire mũnabii wa gũtangathaga gũkaiguĩka. Ndahoera andũ aya kĩrathimo igũrũ rĩgiĩ mĩtũrĩre yao, ndahoera andũ aya kĩrathimo igũrũ rĩgiĩ biacara ciao, ndahoera andũ aya fema igũrũ rĩgiĩ wiki ĩno. Ngai wa kĩgongona nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mwega rĩ. Ikorwo no unyandĩkĩre nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai wakwa wĩ mwega rĩ, nĩũhingĩirie mabataro makwa, nĩ ũndũ wa ũrĩa Baba wĩ mwega, nĩũhingĩirie mabataro nĩũhete hakũroka, nĩũhete hakũroka. Ĩno wewe nĩ ũrĩ hakũroka nĩ kũrĩ ũtarĩ, ĩno wewe nĩ ũrĩ biacara nĩ kũrĩ ũtarĩ, ĩno wewe nĩ ũrĩhĩte nyũmba nĩ kũrĩ ũtarĩhĩte, ĩno wewe wĩna gĩtũmi gĩa kwĩra Ngai nĩ wega. Ndĩna gĩtũmi gĩa kwĩra Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa mawĩko marĩa njĩkĩire, ti ũndũ wa kawaida gũkĩra mũgima, ti ũndũ wa kawaida gũkorwo wĩna hinya, gĩkĩ nĩ ũtugi waku Ngai nĩ wega, ti ũndũ wa kawaida gũkorwo wĩ mũgima, ti ũndũ wa kawaida gũkorwo wĩna hinya, gĩkĩ nĩ ũtugi waku Ngai nĩ wega, ti ũndũ wa kawaida gũkorwo wĩ mũgima, ti ũndũ wa kawaida gũkorwo ndĩna hinya, gĩkĩ nĩ ũtugi waku Ngai nĩ wega. Kĩrocio ngabũriganĩtie gũkorwo wĩ mũgima, ti ũndũ wa kawaida gũkorwo wĩna hinya, gĩkĩ nĩ ũtugi wa Ngai nĩ wega, ti ũndũ wa kawaida gũkorwo wĩ mũgima, ti ũndũ wa kawaida gũkorwo ndĩna hinya, gĩkĩ nĩ ũtugi waku Ngai nĩ wega. Isiraeli rĩrĩa rĩramenya Ngai nĩamekĩte wega, rĩoya moko na igũrũ tuga nĩ wega Ngai, nĩũtuoneire ha gũtũũra guo, Ngai nĩtwaiga nĩ wega, we nĩũtuoneire wĩikaro mwari, we nĩũtuoneire thayũ, Ngai nĩũtuoneire gĩkeno, Ngai nĩũtũrathimeire ciana, nĩũtũrathimeire ihiko, nĩũtũrathimeire nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai e mwega, nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai e mwega. My daughter, nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai nĩ ũranyita, nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai ekĩ e mwega. Eni Ngai angĩtuĩka mwega kũrĩ we rĩ, arokaga wĩra-inĩ mbere yaku unanyita, na aroka rĩ ndokage wiki oka na customer. Amina. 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 Ngai aroroka. Amina. Ngoja. Nitakwambia kile tunafanya. Ngoja. Amina. Wewe uko na iguru. Mwathani ekira andu awe. Ona kafanyaga kuhujia. Neguama. Ndahoya mũrokua ndũmĩrĩri ya wiki ĩno kiumia gĩkĩ kanitha-inĩ wa Priesthood wa Kamũtĩ-inĩ na arĩa othe
maturumagirira aria mama bururi makura aria mendete Ngai ngamutuma na ndumiriri ino Ngai kumuonera gwa gutura Ngai ni akumureria mbura nene Ngai ni umagare ugatinde wega uthii ukone kirathimo kia Ngai thiini wa ritwa ria Jesu thiini wa ritwa ria Jesu thiini wa ritwa ria Jesu nipea song na sijui sikuwa naijuaga lakini Yohana rwao ndengerie gisonoko Yohana rwao ngira maidori Amina thikiriria no nginya twirute abo thikiririe ndukareke njeterere muno Ngai Yohana rwao ndengerie gisonoko Yohana rwao ndengerie gisonoko Yohana rwao ndengerie gisonoko Yohana rwao ngira maidori leo mimi ni mwalimu wa kwaya haya reke tuinde ringi ndukareke njeterere muno Ngai ndukareke njeterere muno Yohana rwao ndengerie gisonoko Yohana rwao thengerie gisonoko Yohana rwao ngirie maithori Ngai ndakareria motorere wakwa Ngai ndakareria motorere tuibe njeterere muno Ngai tokareke njeterere muno Yohana rwao ngirie maithori Yohana rwao ndengerie gisonoko ndakareria motorere wakwa Ngai ndakareria motorere wakwa Ngai ndakareria motorere wakwa eni Itiwe oigire ndokadiga Ogisomo kiuga ndokadiga Ngai Ona ndore magetekania maheni Wendo hana mondo ndohenanagia Naria wothe woiga ndohingagia Na ningĩ gũtũũra wĩ mwĩhokeku Na ningĩ gũtũũra wĩ mwĩhokeku Gĩtũũre wendete kuona mũthenya ũngĩ Nĩkũmenya atĩ we ndũkandiga Ũngĩtirwo mũthenya wanogio nĩ niĩ Tikĩenda gũtũũra gathona kamwe Tikĩenda gũtũũra gathona kamwe wewe tuibe unaiangalia kwa screen iko kwa screen wewe kwa Ngai nĩ kwega Yeah.
Wapi shangwe na vigelegele? Kanitha kwa Ngai nĩ kwega. Kwa Ngai nĩ kwega. Tuingie. Wapi shangwe na vigelegele? Wapi shangwe na vigelegele? Wapi shangwe na vigelegele? Mwana ni arogocwo. Before tuine takigocwo no hoye mutungatiri wa nyike ututhomere Psalms 100 verse number 4.
Maandiko mararia makoiga atiriri. Tonyerai iko cia hekalu ya Mwathani muri na ngatho. Yei ngai-inĩ ciayo mũkĩgocaga. Mũcokeriei ngatho na mũmũgoce. Bwana asifiwe. Thiei ngai-inĩ ciayo mũkĩgocaga. Mwathani arogocwo. Nĩ ihinda rĩa kũgoca. Bwana asifiwe. Na rĩu menye thaa ici ũragoca Ngai na oho no ũreteithia tondũ menye kwĩna heho. Mwathani arogocwo. Ũguo menye tũrathiĩ nja-inĩ cia Ngai tũkĩgocaga. Mwathani arogocwo. Twende kazi. Jehova, Jehova, Jehova. Ngai. Tutitũragio nĩ maũndũ marĩa tuonaga na maitho, arĩa thingu matũraga nĩ tondũ wa gwĩtĩkia Ngai. Arĩa arwaru rĩu nĩ moige, ĩni arĩa thĩni rĩu nĩ moige, ĩni arĩa marũndĩtwo moige, rĩrĩa methe no ta marũgaime, tondũ nĩ Jehova ũrathamaka. Ĩni gwĩtĩkia Ngai nĩ gwatũmire Danieli arare irima-inĩ rĩa mĩrũthi na rũcinĩ, akiumĩra rĩo mũgima. Arĩa arwaru rĩu nĩ moige, ĩni arĩa thĩni rĩu nĩ moige, ĩni arĩa marũndĩtwo moige, rĩrĩa methe no ta marũgaime. Vendi mwana ngenda kĩndũ heire, etĩkĩtie atĩ ndangĩaga, ona niĩ nĩwe ndingĩaga. Irathimo wĩ nacio, vendi irathimo ciakwa wĩ nacio, kĩrĩa ndĩrirĩrie ĩni ndĩ mwana waku na niĩ nĩnjũĩ. Irathimo wĩ nacio ciakwa. Nina kaina neraga mwana ekera weriye kana kamwereterera. Irathimo wĩ nacio, irathimo ciakwa wĩ nacio, kĩrĩa ndĩrirĩrie wĩ nakĩo, mwana waku na niĩ nĩnjũĩ. Irathimo wĩ nacio ciakwa. Bara yakwa na Saitani na mbere yanaonoka, waendelea thĩmbũrire atĩ nĩwe Ngai wa ma. Ngai njũĩ ngũkwĩra atĩa, ona ndiũĩ ingĩkũĩke, nĩguo ngoro yaku ĩkene, ĩni no ngũgũcirithie Baba. Ikundi-inĩ ciothe njoru Ngai ũkĩnduta-rĩcio, ũgĩthara muoyo wakwa ũgati-inĩ wa Saitani. Ngai ndiũĩ ĩni ona ndiũĩ ingĩkũhenge, nĩguo ngoro yaku ĩkene na kũgũcirithie Baba. Yesu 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 Yesu. Eniyo Ngai tuine, eniyo Ngai tuine, eni athurio Ngai, eni atumio Ngai, eni kanitho Ngai, eni andũ othe Ngai, eni kanitho Ngai. Ithuĩ twĩmanage, ithuĩ twĩmanage, eni ithuĩ twĩmanage, ithuĩ twĩmanage.
manage Dia muthenya wa mothe ndoti wangayore wahonokie akenduta korethene endi ngakero wake tuine ndwirira mwathani bara suthana magerio iye jugete ni bara yake endi nagotere baraka tondu ende Ngai Jehova Osieno vengo torera Eni nanigene mwagago Eni aigirane oliva Eni kabereria na mwizo Ina neduiri ya mwadhani Bara sodana magerio Eni jugete ni baraka Eni nagorere baraka Todo elekai Netoine kwa umuthe ndembere ya Ngai nikuruta mwiri wakwa tuike igongona itheru na rĩrĩ muoyo rĩgĩtĩkĩrĩka icio nĩcio ngatho ciakwa harĩ Mwathani Mwandũ nĩanduĩrĩire Mwathani nĩnjugĩte nĩ mbere yake Te murata mwega unyendete Jehova Ngai murata Enda yoga na ndaceragĩrwo Okago hĩndĩrĩa Tondũ nĩngũgũkumia Ngai mũnyũmbie Endi rĩtwa rĩaku Baba Endi na wacine ciaku Nonero, merimona nyari ronena, naragunyota naga kweuba, kwendara baba no kando, bado nigukumia, eni ogana waitare, bado nitare akubaba, ekomenyerera watho wa Ngai, ekomenyerera muoyo nao, endi naire Kaya ne malagire keradimo
Elia Waigoro Watumage Edikareria inyuothe mũmũrĩtwo nĩ Ngai Ndirena mokire rĩrĩa kũnyugo gatũma Tũina gĩkano kĩna na gĩkano njigĩirwo Waigoro Andĩkĩra mũtwe rĩrĩa mĩnyamaro No jigeyo Waigoro Atikira mutwe Ekore bururi mwanga wagekano kero Onye ugatoro Nyaya makoima gukuthe Adore ugukuthe Nekuonekete aira Bado tuakinane mwagani ahora tokeruta oira Ditiga kuga mamande wega Iye nenda sokia kazo bere yakue Nanye dule Iye nanye dule Agaro ekenete Adora na gotonia Makio kiria goite Oina kuiguana matondie Edi madanya kiyeoka Na iye ninye sana zyoda mangi Mwikale mwekorenge Masabidiare tuarere na matike solo Ado kuiguana matondie Mwananya kiyegoka Kaiya nenyese na sola magie Ndihigwe kiria godira Nano hoda idana Nane Kaiya Pando sonere ya gabiro Kaiya wakoro siara darue Ni matuko maidiro No
Ando ale diku na hore me moda si oyama ene me joita le daba eta ke mai wei ora mara di beto eni mana diu ani ke nala adu me godigo ia adu me magale kanera odigo eta iturere nakura e anabione na tomove ora giro makero era dani dole ya diguna ore mondo digundio la mati wele jaga monoko ra ma odo adore na mali yago e mana ke kano de josi yore tegwo eso de kumario ene tu di dona de otega Kodoko odo de kwaje soto watola ene gai waira mwana wake kuwa ya bende odamati todo ne dulire na kiwa dulire edulire ni wetokere maide teigere iruiga na kanena lura de wakema ena na ukera ire masione ema kujuriro majero ya boigoro ya hone todo akenera wa mwana wake kahi jana jana vi musa benewa ndiwe hokamwana ndironga daida no momenyala otare kaka ona ona na tiga soya bewa benewa ndiwe hokamwana ndi no momenyala otare kaka ona doka oto Teniana manegio horama makiwa otoro gaite masire no toro Teni kone metaleiro Teni donga dikere Dios me lidiado, Yesu ne mokori wangerende. Gai wito Digana ina omereria koro Koyore tonero modelu Ubare wira wagatoro me Barata Digana ina omereria koro Koyore tonero Deni ubare wira wagatoro me Deni duka maro merere tanegwa Erero magerera modeji Nadio ene oya Diego de yo Engugana mamodeña omode Modangiora kanagaro-roke Digioria kamea mondosio Vitetano Engugana mamodeña omode Modangiora kanagaro-roke Eni digioria kamea Osio vitetano Yedo kamaro merere tandegwa Erero magerera modechi Nado ene oda digo de yo Eni modeñana utukondi komaga Gemo de ida kitanga maidori
hallelujah. No matikana moendie. Over sign Q Master Rabi. Katika nabari yako clear over Master Jehovah. Laini yako katika madhabahu Rabi. Sign over Q Master Rabi. Ujumbe yako my father. Okay Rabi my father. Okay Master Rabi. Sign over Q. Master Rabi. Okay Jehovah. Master Q. Okay. Amina. Amen. Master Q Rabi. Okay Rabi. Amina. Okay Master. Okay Rabi. Sign over Q Master. Roho wa Ngai araugo kuria kurekiritwo ihingo ikarugama mbere ya andu. Amina. Neheria ihingo icio. Amen. Acoka arekereria andu ake mahetuke. Roho uria uramacokagia na thutha. Amina. Riu nimekirwo ngia ya guthie na mbere. Sign over Q Master Rabi. Nabari yako clear over. Okay Rabi Master. Okay Master. Okay Rabi. Master Q. Okay. Master Rabi. Okay sign. Okay sign Father. Sign Master Rabi. Amina. Nitondo wa wini ura twaina. Atwa hano ta githima kihinguriirwo o uri andu mekurugaga no guo honio kwahanyukaga o uri andu mekuinaga no guo irathimo ikuhetukaga o uri andu mekurugaga no guo Ngai aguceraga Ngai arohingura maundu maku mothe uri wanjia kuina rwimbo rwa Sayuni urona no hotani wa Ngai. Sign over Q Master Rabi. Nabari yako clear. Okay Master. Okay Rabi. Master. Okay. Amina. Okay Rabi. Amen. Okay Master. Sign over Q. Tena gura inu wa Ngai rauga ati kumarira andu maingiria kigongona ini giki laini yake ni hinguku ati mundu wothe utonyire ndekuma kigongona ini giki atonete hinya wa Ngai. Amina. Mandiko ma roho wa Ngai arakira kauga ati otoria andu mathengagirira kigongona mundu ari thengagirira kigongona maundu maria mothe maramuhutatire makanjia kuhinguka ngake akainuka akionaga uhotani wa Ngai. Sign over Q Master Rabi. Nabari yako clear over sign Master Q Rabi. Nabari yako clear. Sign over Q Master Rabi. Nabari yako clear. Over sign Master Rabi. Okay Master. Okay. Okay Rabi. Sign over Q. Amen. Amina. Ngai ule waigua mahoya ma andu ake kwa unyenyekevu wa kulala kwa madhabahu. Amesema kwamba amejibu maombi yote. Kila gĩothe ũrendaga kuma kwĩ Ngai. Amũkĩra tondũ Ngai nĩ aheanĩte. Sign over Q Master Rabi. Sign over. Okay Master Rabi. Amina. Sign over. Sign over. Sign Q. Sign Master. Sign Rabi. Sign over. Okay Master. Okay Rabi. Okay sign. Amina. Amen. Amina. Amina. Sign over Q. Master Rabi. Sign over Q. Okay Rabi. Okay Master. Okay. Okay Rabi. Okay Father. Sign over Q. Amen. Ugoci wothe ucokerere Ngai kuma gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene. Ugoci ũcio wainwo haha nĩ mwacainwo kĩgoco kĩu nĩ mwĩrwo wega mũno makĩria Ngai nĩ mũkenu na Ngai egũkena. Ugoci wothe ũrĩa ũthiaga gĩtĩ-inĩ gĩake nake akarekereria kĩrathimo mũrorathimwo nĩ Jehova. Amen. Amina. Okay Master Rabi. Sign over Q. Master Rabi. Okay Rabi. Okay Rabi. Okay. Sign. Amen. Amina. Amina. Amen. Sign over Q. Master Rabi. Sign. Amina. Roho wa Ngai nĩahũragĩra na kĩgongona-inĩ gwatuĩka gwĩ thayũ na ũtugi wa Ngai. Mũrorathimwo nĩ Jehova. Amina. Mũrorathimwo nĩ Ngai. Amina. Amen. Jigua wega. Ndikane kũrĩ kĩndũ kĩu waigua ta tiga ũigue ũrĩa kĩrauga wega. Igua. Hebu thikĩrĩria. Igua ndĩraigua wega kwa Ngai. Amen. Jigua kĩndũ kĩega ma. Ini. Ini. Amen. Ini. Kwa Ngai.
Okay, master. Okay, Rabbi. Sign over Q. Amina. Okay. Okay. Amina. Okay, Rabbi. Okay, master. Okay, sign. Sign over Q. Master. Okay. Amen. Okay, Rabbi. Okay, Rabbi. Amina. Okay. Okay, Rabbi. Okay, master. Okay, Rabbi, sign. Okay, Rabbi. Okay, master. Amina. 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 Okay, master. Okay, Rabbi. Okay, Rabbi. Sign over Q. Roho wa Ngai arauga atiriri. Jumothe kigoco-ini kia umuthi no tungetani wa umuthi. Ni gukiria kurugamia, gukiria kurugamia, gukiria kurugamia. Maria mothe marakuite, biashara irakuite. Kihiko kirakuaga. Mundu uragite thayu. Gukiria kurugamia. Umuthi ni gukiria na kurugamia. Ati tondu nake iguru ni rikenu. Arauga ati to uria hinguraga iguru, uria hinguraga ni kirona kiugo uguo, akiugo uria hinguraga, ni wo hinguraga. Uria hinguraga iguru mbure koira. Uguo niguo hingukite iguru-ini. Gato hingura iguru riake na itu ria Ngai. Rigatuika ri hamwe na ithui. Iro cio ngi ni kwega. Thiini wa ritwa ria Jesu. Amina. Eni. Amen. Sign over Q. Amen. Eni. Amen. Sign over Q, Master Rabbi. Nabari yako clear over sign. Master Q Rabbi. Nabari yako sign over Q. Master Rabbi sign over Q Jehovah. Sign over Q. Master Rabbi. Okay, Master. Okay. Amina. Okay, Jehovah. Master Q. Sign over. Okay, Master. Okay, Rabbi. Amen. Amen. Sign over Q, Master Rabbi. Nabari yako clear. Okay, Jehovah. Master Q. Amina. Okay. Amen. Okay, Master. Amina. Okay, Rabbi. Okay, sign. Mahoya hoyaga hari mwathani dokte hariwe donye hariwe ukanigwetereire. Mwathani arauga mahoya maria andu mahoete ni acoketie mahoya riu thi ukone wega wa Ngai. Mahoya ni macoku na itu ria Ngai ni itheru. Thi ukone wega wiki iyo, thi ugathereme, thi ukone wega, thi ucamanie na Ngai. Kirathimo kia Jehova kirotwika igai hariwe. Ukiumagara wi murathime, wira-ini wi murathime, maundu-ini maku mothe wi murathime. We kurathimwo ni we thiini wa ritwa ria Jehova Ngai uria urathimanaga na uria uhingagia maundu maria mothe mega tuhoyaga. Ngai ahingie na akinyanire. Thie na thayo no kone gwa gutura. Thie na thayo no kone gwa gwiturira. Ngai akurathime. Ndaigua kiroho kingi kiega kiingira. Ndaigua kiundu kiega. Sijui kama unasikia kile nasikia. Thie ukone wega. Thie ukarathimwo ni Jehova. May the Lord bless you. Ngai aromurathima. Maguta macio maguteithie. Tungata uyu kuohore. Maundu maku mahinguke. Thie ukone favor ya Ngai. Biashara-ini ciaku, riumagariro-ini riaku. Wewe murathime makiria. More andu makuonaga. You are blessed beyond any curse. Wewe umebarikiwa zaidi ya laana. Thie ukone wega. Ngai wa Israeli akurathime. Mirango yake hinguke. Thie ukone wega. Na Ngai akurathime. Thiini wa ritwa ria Jesu. Huku ni kwa Ngai. Huku ni kwa Jehova. Amen. Huku ni kwa Mungu. Ndo mone wega. Ndo marathimwo ni Jehova. Kenaga ndathimite andu Ngai wa iguru ni rietikia hi. Tathi ukone Jehova. Hey! Kuni kwa Ngai. Ni kiundu githaka kiega kia roho. Na twatua guthie tutietiga kindu tuguthie Indo citu ciothe
tuthie tugatungate Ngai witũ, na tũtikũmũtungata twĩ na indo citũ ciothe. Tuthie tugatungate Ngai witũ, na tũtikũmũtungata twĩ ngombo. Kĩama gĩa ikũmi gĩekwo kwa Faraũ, Faraũ akĩororoia ngoro yake, akiuga andũ acio nĩ marekwo mathiĩ magatungate Ngai wao. Na twatua gũthiĩ tũtiĩtiga kĩndũ, tũgũthiĩ hamwe na indo citũ ciothe. Tuthie tugatungate Ngai witũ, na tũtikũmũtungata twĩ ngombo. Amen. Amina. Wanyoike, ni wakati wa sadaka. Praise team wanaweza keti. You can have your seat. Bwana asifiwe. Situpigie Yesu makofi mazuri kwa hiyo nafasi ambayo ametupatia ya kumsifu. Tutaingia kwa kutoa sadaka kwa haraka sana. Ushers, mnaweza tusaidia kupeana bahasha. Nigetha tudie na ihenya mna makiria, mnaweza tusaidia kupeana bahasha kwa haraka sana. Walio online, ukitaka kutoa sadaka yako ama tithe yako, kuna paybill ambayo iko kwa screen yako. Utaweka paybill ni 4319 Kama ni tithe utaandika tithe. Kama ni offering unaandika offering. Kama ni thanksgiving unaandika thanksgiving. Wanaoendelea kupeana kwa sababu ya project utaandika project hapo. Kama unatumia M-Pesa bado tuko na namba iko kwa screen yako, ni 0708117777. Inatoa jina Geoffrey Mwangi Wanjiro. 0708117777. Nasema hivyo ili walio online tunaweza peana tu connect na huduma ya siku ya leo, na ninajua ya kwamba Mungu atatubariki sana. Ushers, tumaliza kupeana bahasha ili niwaambie utaratibu ambao tutatumia kupeana sadaka zetu na fungu letu la 10, na ninajua ya kwamba Mungu atatubariki sana. Tumekuwa na wakati mzuri wa kusifu Bwana na hata sasa tutaendelea kubarikiwa katika jina la Yesu. Ushers, tumalize kupeana bahasha kwa haraka sana ili tuendelee na ibada. Twambĩrĩria kuheana tuguthie na mutaratara mwega nigetha tuheane wega. Aria me mwena uyu nio tukwambia nao, tucoke na aria me mwena uyu tukambĩrĩria tugoka tukaigĩrĩra kĩgongona-inĩ tugacokera haha, na aria me mwico uria maheana tugacokera haha. Twarĩkia ũguo tukire aya me haha mokire na aya me haha mokire, na aria me kũrĩa igũrũ ningĩ kwĩna mũtungatĩri wĩ kũu na kwĩna ikabu ciĩ kũu, no gũka mwĩgwĩkĩra nĩgũcoka ciũke haha kĩgongona-inĩ. Irathimo ciĩ hamwe na nĩnjũĩ kĩrathimo kĩothe gĩgũgũkinyĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ningependa sisi sote na our praise team, you can give us a number tupeana sadaka na Mungu. Tusimame tafadhali kwa sababu ya wakati.
mtakatifu, wenye uogopa katika sifa, aliye mwema kwa uwepo wako, bahari kafunikiza adui, wakazama kama risasi, risasi ndani ya maji makuu. Uinuliwe Yesu, wewe wema, uinuliwe Yesu, wewe wema, uinuliwe Yesu, wewe wema, uinuliwe Yesu, no mothe mwathani ni atwaririe na kiugo very powerful ati niwe watutongoririe na ona riu ni atuoneire handu. Amen. Tukuje sisi sote na ninajua ya kwamba Mungu atatubariki katika jina la Yesu Kristo. Mwathani niwe watutongoririe na riria tutarigia kuheana na riu agituonera kundu gwa kuheana ritwa riake rirogoshwo. Kanisa tunaweza simama sisi sote niturugame ithuothe nigetha turute igongona riu twi hamwe na Ngai ni aguturathima. Tusimame tafadhali kwa miguu yetu. Amen. Amen. Kei tuhoe. Mwathani nitwagutiana twagucokeria ngatho rucini rwa umuthi. Ritwa riaku ri hinya, ritwa riaku rikirite maritwa mothe. Thengio Ngai wa matu-ini tondu wi hamwe na ithwe. Thengio ni gutucerera rucini rwa umuthi. Thengio Mwathani tondu ni utwariirie no gatutungatira na njira ya mwanya. Na ithwe ni tukugocete Ngai wa matu-ini. Ritwa riaku Mwathani rirotura ri Ngai itu ndaguthaitha. Rucini rwa umuthi tuoka gukugoca na indo iria utuhete. Theinie wa ritwa Yesu Kristo wa Nazarethi. Twacigirira kigongona-ini giaku Ngai wa matu-ini. Tondu ni utuoneire handu hatheru na hamure. Haguka kuigagirira indo citu Mwathani. Nigetha tugatherema na tukagacira Ngai wakwa. Na nie Mwathani kuhuthira my bishop ni wathurire no kinyamura no kigitiriria maguta Ngai wa matu-ini. Ukendua umwe wa muthinjiri waku ndaguthaitha. Nigetha ngamukagira magongona ma andu aku ndaguthaitha. Gwenda kurathima indo iria ciarutwo kigongona-ini giaku theinie wa ritwa ria Jesu. Gwenda kwaria kirathimo giaku iguru ria andu aku Mwathani. O toguo watwariria ati ni ugutuonera handu. Ngai wa kigongona ni tondu wa wihokeku waku na uria uturathimite ndaguthaitha. Uratuonera handu ndaguthaitha. Theinie wa ritwa ria Jesu. Gwenda kurathima mihothi ya andu aku Mwathani. Uthio marathime no meke wega. Ndacitiriria mbura ya kirathimo tondu watwira Mwathani ni uinainagia iguru. Mwathani ugacoka ukauria mbura. Ndamiureria Mwathani magongona-ini na mihothi-ini ya andu aku ndaguthaitha. Ndauga mathie makone wega Ngai. Theinie wa ritwa ria Jesu. Mwathani ndacirathima Ngai wakwa. Theinie wa ritwa ria Jesu. Maroku wa hinya waku kuma kigongona-ini. Maroku uhotani waku ndaguthaitha. Wothe waheana akienda kwenyitithania na kigongona giki giaku githeru Mwathani. Arothie kimutongoria ndaguthaitha. Theinie wa ritwa ria Jesu. Wothe waheana akwendaga njira ihinguke. Arothie ahingukirwo ni njira. Wothe waheana ni tondu wa mucii wake. Mwathani uguo akuhoete. Uraigua no hingie ndaguthaitha. Wothe waheana ni tondu wa biashara. Arothie thereme na agacire. Theinie wa ritwa ria Jesu. Na waya maumira Ngai wa matu-ini. Membere yaku ndaguthaitha. Maumira maheana icunjĩ cia 10 na maumira maheana mihothi ndaguthaitha. Na nginya ya ngatho muthamaki mwega.
na niĩ ndamaureria mbura ya kĩrathimo ndauga mathiĩ makone wega nĩ mathiĩ magacĩre Ngai wakwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu biacara ciao ithiĩ ithereme mwathani mathiĩ magacĩre aya ndauga matikahara aya ndauga matikona ũru aya Ngai wa matu-inĩ matikahandĩrwo magugu nĩ memenyi aya matigacererwo nĩ thũ mawĩra-inĩ mao mwathani ndamarĩria kĩrathimo nĩ mathiĩ makone wega nĩ mathiĩ makahingũkĩrwo arĩa mandĩkĩtwo mwathani mathiĩ maheo promotion arĩa marutaga biacara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ tondũ wa wĩhokeku ũrĩa mehokeka kĩgongona-inĩ gĩaku mathiĩ biacara ithereme arĩa mathiaga China mahingũkĩrwo nĩ mũno mwathani arĩa mathiaga Turkey arĩa mathiaga kũndũ gũtiganĩte mathiĩ maumagare na mone wega nakĩo kĩgongona gĩaku kĩmaragĩrĩrie ndagũthaitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mwathani ndauga nĩ arathime naya gũtirĩ mũndũ ũkamaruma aya matikorotwo nĩ thũ aya matikehithĩrwo nĩ mũcukani biacara-inĩ ciao na maũndũ-inĩ mao o na ũru aya nĩ megũtherema mĩciĩ yao nĩ mekũgĩa thayũ ciana ciao nĩ ikũmarathima ikũmatuĩkĩra kĩrathimo tondũ nĩ ũtũraga muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ wega na nĩ thengio Ngai nĩ gũtũrathima na gũtwĩka wega kwenda-inĩ waku Ngai wa matu-inĩ kwa mũrũ Yesu Kristo twahoya twetĩkia na twacokia ngatho ithuothe tuge amen. Tunaweza ekelea kwa madhabahu. Mungu amezibariki na zimepokelewa katika madhabahu, na nyinyi mbebe baraka ya madhabahu katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Wachungaji tunaweza chukua so that we will come back our bishop aendelee na ibada katika jina la Yesu. Asante, thank you. Tukitulia hivyo, situpigie askofu wetu madhabahu akirudi kwa amen. Asante. Pigia Pastor Wanyoike makofi mazuri. Kwa hii kanisa I always tell you that we have a history of where we have come from. Kira gatuma ngirĩrĩrie Wanyoike kũrĩkia kũhoera mũtumia ũyũ nĩ tondũ nĩ ngwenda kũmũhoera nĩ tondũ wa igongona rĩrĩa okĩte kũruta. Number 1, Dana muherukano na dikani mwana reigua. Karibu sana my sister. Karibu sana. Thank you. I'm happy to see you. Thank you. Nogiruga moro hau na ukoro hehega kana hu hage iguru. Kanitha uyu ria ndari kamute-ini nigetha nyanjĩrĩrie kithomo kia maguta ya kũrathimaga andũ na maguta. Utumia ũtũrĩtie maru haha niwe wandũmĩire maguta ma mbere kuma bũrũri wa Denmark na nginyagia kuma hĩndĩ ĩyo kĩnandũ gitũ kĩa maguta gĩtirĩ kĩahwa na rĩu arokĩte akauma Denmark na aranjĩra nĩ egũka mena sister yake na tondũ nĩ andũ aratagwo na mũrũgame tumahoere. Wachungaji wote nataka wakuja hapa, we do what we normally do. Yeah, thank you. Patie tu mafuta. Ngoda unyita haha, my sister nyita haha guoko kuongea. Mwathani kĩgongona-inĩ gĩa kũndungata nĩ acoka. Nĩguo Ngai. Anokĩte nĩ tondũ nĩ arĩ thirito na kĩgongona gĩkĩ. Amina. Mwathani one kũraya kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩmwaragĩrĩria. Nĩguo Ngai. Na makĩria mũguo nĩ kĩmũrathimaga. Nĩguo Mwathani. Rĩu Jehova agĩũkana ndanoke wiki. Nĩguo Ngai. Okana wa gũciaranĩrwo. Amina. Getha marũgame kĩgongona-inĩ gĩkĩ tũgwĩtĩkie. Nĩguo Rabbi. Ona tũkwĩhokere maũndũ mao. Nĩguo Ngai. Rĩu ithenya-inĩ rĩao Jehova. Amina. Nĩ atanyĩte nĩ agũka kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Amen. Kũruta igongona rĩa ngatho. Nĩguo Ngai. No ũndũ ũcio Mwathani rĩu nĩ aũhingia na kĩgongona gĩkĩ. Nĩguo Ngai. Na niĩ ngũhoya ũũ Mwathani. Amina. We Ngai wĩihũragia mathenya. Ũroingĩra ithenya-inĩ rĩao. Amina. Ũrotũma kĩeha gĩcoke thĩ. Naguo ngoro ciao ciambararie. Amen. Marotũra mũno. Amen. Ũromehereria mĩrimũ. Amen. Na maũndũ marĩa mothe matũraga magiaga andũ a Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Amina. Ndanganĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai. Nĩguo Ngai. O toguo twanyitana twĩ maguta. Nĩguo Mwathani. Twanyitana tũrĩ athĩnjĩri. Nĩguo Ngai. Ndairigĩra mũciĩ wao. Amina. Ndarathima ciana ciao. Nĩguo Ngai. Ndarathima gĩikaro kĩao.
amina na nĩ tondũ wa igongona rĩrĩ Nĩguo Ngai. mwathani nĩ rwetĩkĩrĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩguo Ngai. Ndungata ĩno Elizabeth rĩ Amina. mwathani nĩwe wanyonire ndĩ kamũtĩ-inĩ Nĩguo Rabbi. ndioĩ nĩ ngagĩa kanitha Nĩguo Ngai. akĩarĩrio nĩ Ngai Amina. agĩtĩkĩra mwathani Nĩguo Ngai. o gũtuĩka kĩrathimo. Amina. Kithi ya mbere ĩrĩa ĩkoragwo kanitha-inĩ ũyũ rĩ nĩwe warehire Nĩguo Ngai. maguta marĩa mwathani twarathimire nao kamũtĩ-inĩ Nĩguo Ngai. marĩa matũmire andũ aingĩ magoka kuma mbarĩ na kona. Amina. Mwathani Ngai wake gongona maumĩte o Denmark Nĩguo Ngai. nake nĩ gũkĩmũrathima Amina. ona agĩcoka Nĩguo Ngai. tũrĩ mũmenyereire no tũrĩ mũgitĩrĩte Amina. na towe tu mwathani Nĩguo Ngai. ona hamwe na mwana wake Amina. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Amina. ana gũkaĩra ana gũthaitha Nĩguo Ngai. anetana kĩgongona-inĩ gĩkĩ Amina. mwathani ũmũiguage ekũraya mwathani rĩ Nĩguo Ngai. Ngai wakwa ũtuĩkage Ngai harĩ we Amina. ekũraya Ngai wakwa Nĩguo rĩ Ngai. mwathani ũhiũhage kũmũteithia Amina. kũrĩa guothe agakorwo arĩ Nĩguo Ngai Ngai. ũkamũgĩaga mbere Amina. na ndũkanareke akaingĩra werũ-inĩ Nĩguo Ngai. na angĩkaingĩra werũ-inĩ Amina. ũgakorwo wĩ hamwe nake ũmũteithie Amen. kuma na gũtũrania Nĩguo Ngai. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amina. Nĩngũhoera ndungata ĩno Nĩguo Ngai. mwarĩ wa nyina mwathani nĩ tondũ nĩ moka nake Nĩguo Ngai. kũhoya ũhonio Amina. thĩinĩ wa mwĩrĩ wake Amina. kũrũgama kĩgongona-inĩ Nĩguo Ngai. njarĩrie mahĩndĩ Amina. njarĩrie nyama Nĩguo. njarĩrie thakame Amina. rũgame njuge atĩrĩrĩ kuma ndagĩka ĩno Amina. arohona Nĩguo kuma Ngai. ndagĩka ĩno Amina. arũamũkĩra kũhona Amina. kuma ndagĩka ĩno Amina. arũamũkĩra kũhona Nĩguo Ngai. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amina. Mĩrimũ ĩrĩa ĩingagĩra mwĩrĩ-inĩ ya gũtũra ĩhithĩte Amina. mwathani Ngai wa kĩgongona Nĩguo Ngai. ndamiumbũthara ndamĩingata Amina. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Na nĩ tondũ wa kĩgongona Amina. na igongona rĩrĩ Nĩguo Ngai. mwathani ũromarathima Amina. rĩu Jehova rĩ Nĩguo Ngai. hena igongona Amina. Ngai wa kĩgongona rĩamũkĩre Nĩguo. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Nĩngũmwĩraga ndĩrakwĩra atĩrĩ nĩ ndareherwo maguta mangĩ makuma kũrĩa Denmark. Mwathani ndungata ĩno Nĩguo. ndarũgama na kĩhoto gĩa kũmwarĩria favor Amina. igũrũ rĩgiĩ maũndũ make Nĩguo Ngai. ũgima wa mwĩrĩ Amina. na thayũ na gĩkeno Amen. nakĩo kĩgongona gĩkĩ rĩ kĩromũrathimaga Amina. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ũguo nĩguo twahoya twagũkĩra rũirigo Ngai muone wega mũrathimwo nĩ Ngai na Ngai wa kĩgongona gĩkĩ arotuĩka Ngai harĩ inyuĩ. Amen. Mahũrĩra irũhĩ wega Amen. ũkorũgame hau geithanie just come and say hi tondũ ikarathi nĩgetha ũgeithio. Mwathani ndekĩra ngoro yake thayũ Nĩguo. hinya na gĩkeno Amina. na kuma ndagĩkeno baba Nĩguo. ngoro yake romĩrĩria Amen. ndamũhe gĩthũri gĩakwa Amina. Mwathani nĩgetha kuma ndagĩka